no matinda makiandika mitandao we tigai nengera mundu ungi uriku nie ndiri na thina kuneana I have no problem no nginya mundu anjiguithia ati Ruto ndagucoka tondu watu kama ni acoka nyumba ino itu ni yathira bururi wa Kenya no wathira na nie ndingitikira ndi muoyo na ndina hinya koguo nie ndirutire no mundu ungi anginyonithia biu nie rutire na ni akuhota ri ndira problem to na Ruto nitwa munengerire na tutiari na thina no ndikerwo ni mundu ati nie njikare uguo ngirite haha ati ndiciria ati Ngai ni agatuingatira Ruto Ngai augaga atiriri ona nigetho nake aguteithie no nginya witeithie no nginya twikire bidii ya kuruta mundu uriku uyu na riu riu irari ndirari kaba na ndono ra kara nswara atindika ngakena uguo ni niguo ndirenda kuona mundu wothe agitindika na nie gutire mundu turitwarana nake utaratindika tondu riri wa Nyambura horo wa kwehutia Ruto titheru ni tukumwehutia yes andu twinao strategy twinayo no ne murigo na ne wira urenda kurutwo koguo ni ndungijira ati we utinda uikarite gwaku mucii gutiri wira uraruta gutiri andu uracokaniriria ati njira gwa ngangania no wagiriria andu matinda makiandika mitandao-ini akuna ni uthii ucokaniriria andu nigetha na ni turona turi andu a Kenya na tutiri andu a Kigu no turona uri ucokaniririe tukona uri ucokaniririe tukona uri ucokaniririe tukona uri ucokaniririe nigetha na ningirwa atiri Gachagua ici cia kumurwaja cia gitaro ya gatagatiri taru ndironire projected cia kirima mundu wothe we miaka 18 angioya kura tugako 8.4 na ningwenda kuoya mweke ojiri andu atiriri kwi hindi ya itherero na hindi ya kahindi meruka haria turi ta nyumba na njoo mweke uyu muthi uyu mweri 21 wa kenda jaririe nyumba yitu mwana waku ukorwe na kibandi ndiramwaririo muthi rucio kura ni irahinguriru athioe mwana waku ukorda ri kibandi oe korwo muruguo ni anyuaga njohi kibandi yake ikorira mutaro-ini woe kibandi yake original umurutire photocopy umunengere ciga nona ate ukamunengerenge no original wige handu tondu wa Nyambura tondu tungithaka mana githurano giki twage kuoya kura ndu wage guikia maundu maria tubangirwo ni mundu utanyumba na andu ake na kunyaniria ruriri ya twina guku gikuyu-ini tari ndarora wa Nyambura kuma ni ndaturaga bara na mundu ucio ndaturaga bara nake ngigitira andu a nyumba itu na kamenine abunge itu makenyedia ndameta kumera uri aratwika ngita maseneta ngimera uri aratwika makihanyuka magithie makimwira akindehera thina munene muno ngita Kimani wa Ichung'wa ngimwira mundu uri atubangire ageia githita maundu maria mundu ucio ni ndonire atubangire mari moru muno na ndamurugamagia niria ndicaidire aje huti anine nyombe na riu ndarora atiriri kuma ndauma CEO wa Kenya riwe tago Gachinga naraingatirwo andu anyire maraumire ha marathi kuona president ni mundu uthaya maraheyo mundu 300,000 ndacio matingi mwira mundu gwetwo Stanley Kamanguya urare CEO wa Ikita naraingatirwo mundu gwetwo Sam Muchiri twamugirire athondeke bengi itago Consolidated ni guthira yathiraga aroka arugamia bengi era arugama ni araingatirwo mundu gwetwo Mathu mwanake wa haria engineer twamuhete wira kule National Housing Corporation athigithetwo manenda kumuingata na ndagwetwo gumenda kumuingata ni mamuingate arathiurukio akandikirwo marua akatia akerwo leave compulsory leave mwanake ucio kamwanake hokega karutite wira karenda kuingatwo kundu gwetwo KEBS mundu gwetwo Anthony Munyire ni aingatirwo rikinengerwo mundu wa Wetangula Professor Mugenda nuri athondekire thibitari na yake KU no thibitari yo neo ngoro itu andu akirima andu aria mena thina wa cancer thina wa higo thibitari rathondeketwo ni Professor Mugenda mutimia wa kuria Kiambu ni araingatirwo mundu gwetwo Peter Njuguna wa Sasra CEO ni araingatirwo mwanake wa guku wetagwo Makwambo wa Sports Fund ni araingatirwo warora maucies maitu anyumbe no itu marari Nairobi the no maraingatirwo ndu twarekera andu akabira yake warora riu ri KRA kegwire Nyambura kegwire KRA
makomishina marari Mombatha nyumba ino itu othe ni maraingatirwo nyumba ino ihuritwo igathira kuma ndaingatwo tondu nini ndarekaga na twahitania na Ruto tondu ndamukanagia muno agithie kuingata andu ngarega agithie kuingata mundu ngarega Professor Kiama Vice Chancellor twaturaga turuaga na Ruto akenda kumuingata na gutiri kindu aramuria tondu University ya Nairobi ni ekoretwo iri university irathie wega muno arahurirwo araingatwo riu ri KRA andu othe ni maingatirwo borithi andu ni maingatirwo riu nguria atiriri Wanyambura nie kiha giakwa na giki angikorwo Ruto aratwika uguo akiendaga kura citu agitukuhaga tumuhe kura tumucokie ati tutamu agicoka atabatie kura citu ri oi nyumba ino itu mengithie ku riu ingithie ku nyumba ino itu agikorwo mundu uguo manigua aratwika akanina ruriri rugima rugathira biashara citu ta riu Wanyambura andu ari othe mena pending bill over 900 billion nini ndarugaga marihwo kuma riria ndaumire augire gutire mundu wa nyumba ino ukarihwo pending bill andu aitu ara marutire wira na thirikari mici yao ni kwendie radio atimia ni morire ni mathina maria me mici indo ciao no ngengere irahurirwo riu nguria atiriri ni ningicire kihanini ri andu makinyandikira hati ndikarugame ri kwage mundu kuhotana na mundu uyu ri acoke ri nyumba ino ngithie ku good